Sema ine. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa kũhurukia Dorcas Mucheru, mũtumia ũrĩa wakuire kumana na mũtino mũru thutha wa kũgũthwo nĩ bodaboda mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu. Igongona rĩrĩ rĩraiyũirwo nĩ kĩeha kĩingĩ kuona Dorcas nĩwe ũraroretwo igũrũ nĩ ciana ciake, na ona thengia wa bamĩrĩ ĩno gũkorwo ĩgĩetha kĩhoto, gũtirĩ umithio maronete nginyagia ihinda rĩa kũmũhurukia, ta ũrĩa mwarĩ wa nyina Naomi Maina aratarĩria. Wako kidato cha tatu, anahitaji karo ya shule. Ningeomba pia serikali wakiweza wasaidie mtoto huyu asome akamilisha masomo yake kama mapenzi ya mama, na ili akaweze pia kupata maisha yake ya baadaye. Na ni maombi yetu kama jamii na kama familia ya kwamba serikali kabisa itashukulia jambo hili likiwa la muhimu mno. Family ino ya Dorcas ni yorotete maafitha borithi makiuga makoretwo magikururia hari cira-ini uyu, makiuga kuri na andu makoretwo magithoga cira uyu niguo kihoto kia mutumia uyu kiurire. Mũrũ wa nyina na Dorcas, Silas Gari, akiuga anake anini matengereirio twarithia wa bodaboda na nĩo maratũma mĩtino mĩingĩ hanĩke. Propaganda iko kwa vijiji na inaonekana hii maneno inajaribu kukanyangiwa chini, lakini tunaomba serikali iliyoko kwa mamlaka sahihi isaidie ili haki ya mnyonge iweze kupatikana, sababu uendeshaji wa pikipiki katika eneo hili inaonekana imekuwa potofu kabisa. Na sasa ile kijana alimpiga anajulikana ni hapa tu Kiambere, lakini mwenye kumwanjilia anaonekana endelea kupicha hiyo maneno, na kijana hata jina lake linajulikana. Munini wa shufu mwena uyu Mary Fara nioritie mbeũ njĩthĩ makorwo makimatha mathomo megiĩ ũtwarithia wa bodaboda mbere ya maingĩrĩire biacara ĩno, kuona itũra-inĩ rĩrĩ biacara ya bodaboda nĩyo ĩkoretwo ĩnyitithĩtio thing'a. Ni vizuri ukiendesha mbondambonda ama kama ni gari, ensure that umehitimu. Tafadhali si kuendesha mbondambonda na unajua vizuri haunjaweza kuhitimu. Oho, Ifara nioritie family ĩno ĩgĩe na ũkirĩrĩria nĩguo cira ũyũ ũrũmĩrĩrwo, gũkũ akĩũria aira makorwo makĩyumĩria nĩguo kĩhoto kĩonekane. Gũkũ nayo family ĩno ĩkĩhoya thirikari ĩingĩrĩre ndeto ĩno nĩguo kĩhoto kĩa ũmwe wao gĩkorwo gĩkĩonekana. Wale wanaweza kuwa walikuwa mahala pale, yule mwanamke akikanyangwa na pikipiki, wajitokeze ndio waweze kuwa mashahidi, kwa sababu niliwaambia vizuri hii ni police case na tunajua vizuri kama hakuna mashahidi hatutasaidika. Serikali chukue hatua na ili iweze kufuata ukweli upatikane, ili watoto hawa wapate haki yao, kwa sababu wameachwa bila mama na waku wametarajia. Tungetaka huyu pale anajibicha huyu kijana ashikwe. Aikari aitora rĩrĩ no makaĩte makiuga mĩtino ya bodaboda nĩ ĩkoretwo yongererekeire na njĩra nene. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo wa